felt so honored. Ngirora your status na nirenda guka metha-ini to tell your story. Ni ndagire ciana na njira yakwa ya kugia ciana ndiari iria andu makuhanaga makahikania nigetha ugithie utuko ri ni ukorwo ngoro hunite na kiritu gage saiko saigite handu gakuria gaguinuka kathi kahunite ri no gukena na nigo ndirotire ho ni gukoma koma handu ha gukoma ngari-ini muno to gukona he hundu kuota gukoma ndukuota gukoma na nigo ndekire ni kiritu kega kangege gutwara muthu tugithie muthu tugikoroka uguo nyama kima tugikoroka tugithie mu handu twagerire kwa sangathi ya mbao ndrasha ya mbao handu tugithie muthurwa ngikirugirwo ngima ngikirwo igirire haha uguo kaira thaa cia gwithie ngikigirira wega gikinya mieri iri I'm pregnant. Immediately ndatoro ucio ngigia ungi 2 or 3 ontarikitie mathomo makwa. Utarikitie university? Ngigia. Bado kuwathie no yungi wa keri? Nigugia mwana ungi. Thoko rendia ki? Ndendia mboga. Na niyo 27 ndira graduate 8 ndina certificate. Ndendia thukuma ngakirira andu thukuma. Ndendia karati matunda indo iyo ciendagio thoko grocery kubanda tuonaga twendagio estate-ini. I was taken to my lowest so that God can uplift me. Tondu ngigwire ndiguthi kwendia thoko ndi am a graduate. Ciana cia kuingiarire. Ndigagira ciringi 50. Ndio gwiciria ni gambere ya 27 ndia njitie gathoko 50 shilling ngirigwa na ni anyonagia na 50 ngiri every time kanyonia yake ya guthie town na yakwa ya kutigira no riu ndaikara ngirigwa atiriri Monica 50 no ri ithia gucera o 50 ngiri matimenya message ya mbeca no ciike mbeca ni njega ndirauga ni njuru but you need somebody at least to share. True. Yes.